Orĩrĩa arutwo maratuma thabarĩ cia gũcoka thukuru, rũhonge rwa gĩthomo nĩ rwambĩkĩte mĩtaratara ya kũmarũnga thutha wa mĩgomo ĩrĩa irakĩrĩirie mwaka mũhĩtũku. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano kĩa arutani anene a sekondarĩ Indi Mulikahi, mbere ya arutwo kuma thukuru iria ciahingĩtwo magoma kũingĩra kĩrathi, marĩambaga gũthimwo kana nĩ mahũthagĩra ndawa cia kũrebia. So to me, I fully agree with the steps being taken by various schools so that we can bring down the challenge of drug and substance abuse in our institutions that may be leading to some of the wayward behavior that we are seeing. And I'm not saying that is the only reason why the schools are being banned. Ũhoro ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ minista wa gĩthomo George Magoha endekithĩtie mwambĩrĩrio wa mwaka wa 2021 arutwo mathimagwo kana nĩ marahũthĩra ndawa cia kũrebia. Let us not look at the negative side of the school ordering students to be tested. Oho aciari kuma thukuru icio marekora makĩenjera mĩhuko yao makĩria amwe arutwo matirambĩrĩria mathomo mao matarĩhĩte kĩrĩa gĩothe gĩathũkangirio hĩndĩ ya mũgomo, thirio wothe na marĩhi ma bithi ma tamu ĩno. I know there have been challenges on why is everybody being fined, yet it could have been one or two students. Of course it is difficult to get enough evidence to pin on one student or a group of students. And therefore, and many times you find schools are forced to spread out that cost to the entire student body. Arutwo maratanywo gũkorwo cukuru kwa ihinda rĩa ciumia 9 na makahinga thikũ 53 kĩgeranio gĩa KCPE gĩgaikarĩrwo kuma tarĩki 7 wa gatatũ nginyagia tarĩki 10 nakĩo gĩa KCSE kĩambĩrĩrie kuma tarĩki 11 wa gatatũ. If you are not ready to be in school, then don't open. Don't open, stay home with the parents. Ngirifotra Inoro TV, jitagwo Jenga Wabui.